ni hindi mihango ya gwaka giceceni gĩa gũthambia maĩ na gũcoka kũmagayania irathie na mbere itũra-inĩ rĩa Nyagithuci Kabare gũkũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩberethi ĩharĩrĩirio o ũũ wega, marori na mũno tĩri marakua o ũrĩa warĩkia kwenjwo nĩ matinga, na andũ arĩa mahetwo wĩra waki-inĩ wa gĩceceni gĩkĩ o mũndũ arĩ wĩra-inĩ wake. Maya magithie na mbere na watongoria a mũingĩ gũkũ Gĩcũgũ na Kirinyaga na a rũhonge rwa maĩ rwa Tana maracemania na mũingĩ wa gũkũ gũcirĩra ciĩgiĩ tabarĩra ĩno ya ciringi birioni 1 na mirioni 500 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna aikari 400,000 a Kirinyaga. Ũguo nĩ makinya rĩu twambĩria gũkinya arĩa tũrendete nĩgetha ona andũ aitũ magunĩke nĩ maĩ, tondũ water nĩ ĩrĩa twĩtaga natural resource and a very scarce natural resource, na gũtĩ mũndũ atarenda gũkorwo akĩ benefit na maĩ. Muradi wothe it is niguo muradi wa mũnene mũno wa maĩ Kirinyaga kaunti kuma thĩ yombirwo ũkontrabetia, tondũ ũrabe andũ 390 maĩ na Kirinyaga tũkorwo 690. Koguo makĩria ya nuthu ya population itũ nĩ kuona maĩ maya. Tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kĩbũrũri kũhetũkĩra rũhonge rũu rwa maĩ rwa Tana mĩhang'o-inĩ ya thirikari gũtigĩrĩra a Kenya marĩ na maĩ mĩciĩ-inĩ. Njuge muradi ũyũ wa thirikari nene, muradi ũyũ nĩ muradi with a difference, na no wega twĩkĩre ngũrani ya muradi ũyũ na miradi ĩrĩa ĩkoretwo ku ĩrĩa ĩrutaga maĩ Gĩcũgũ ĩgĩkũrũkagia kĩanda. Kile murenda ni mubewe na hiyo mtapata. Hatuwezi kukujwa maji na nyinyi hamuna maji. By 2030 tunataka kila mtu haya akifungulia maji kwake, na by 2022 tunataka ukihesabu watu 10 watu 8 wako na maji. Mũingĩ naguo ũroria wĩtĩkĩrio kũrĩmaga na maĩ maya ma lita mirioni 30 wona mamakinyĩra nĩguo makahota kũimbaibia mĩhuko yao na ona bũthi wongerereke. No twende tukorwo tugĩtetheka nĩ maĩ aya na njĩra ya kũrĩma ũmenye gũkũ, mũmenye nĩ ta green desert gũkũ ona kwĩ bĩndĩ kinyaga ona sanitary rĩ wageria kũrĩka atĩ gakoragwo arĩ ũmĩte piũ. Koguo no twende mũtũkonicinde nĩgetha oni ithuĩ tũgakoragwo rĩrĩa kwara piũ no tũkũrio na macukuma tũbe ciana. Gwĩte ona mandicainwa no twende Masabu Kabari kũrĩa kwothe maya mangĩbota gũkinya na mangĩkũrũka ũguo mabutie nginya baragu ya Kĩanda na kũrĩa no sawa. Mũgathuuri wa Kenyatta nĩ tũkwaria nake, nĩ tũkwaria na ministry to make sure nginya last mile nĩ twabeo mbeca cia gũcambasa Kirinyaga kaunti yothe ge maĩ. Hakuna mtu atapitwa na maji. Tunasemaga it is immoral. Tukuja tuchukue maji hapa tupeleke mpaka Sagana na watu hapa hana maji. Ni sawa? Pahali ile mfereji itapita utapata maji. Gũkinyĩria rĩu no mĩciĩ 5 harĩ 10 ĩkoragwo na maĩ matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri, ũndũ ũrĩa thirikari ĩranĩire kũmũrĩka arĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.